Mbere ngathĩti-inĩ ĩno nĩ ũhoro ũrĩa ona ũkũigua mohoro-inĩ maitũ wona ciĩhanda thaa ĩmwe cia ũrĩa aciari makanĩtwo nĩ marakara maranyitanĩra na ciana ciao makahithũkĩra mathukuru marongoreirie gũtharĩkĩra arutani arĩa kũrerĩkana nĩ maracangĩire harĩ mathukuru macio gũkorwo mandĩkithĩtie maumĩrĩra moru ma igeranio cia kĩbũrũri. Harĩ thukuru ũmwe wa kũrĩa mwena wa Kakamega ũretwo Isongo Secondary School, thukuru ũyũ arutani nĩ merĩga gũtharĩkĩrwo nĩ aciari manyitanĩire na ciana ciao. TSC ĩrona mĩikarĩre na ũgitĩri wa arutani acio ũrĩ hatĩka-inĩ, ĩroya arutani 17 ĩramathamĩria mathukuru marĩa mangĩ. Mũthenya wa ira ciana thukuru-inĩ ũcio wa Isongo irarokire irakora gũtirĩ mwarimũ, gũtirĩ kĩndũ kĩrathomirwo mũthenya wa ira. Aciari marambĩrĩria kũrania nĩ rũgũrũĩ kana nĩ itherero. Na nĩndakora mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC mwena ũcio wĩtagwo Helen Nyang'au nĩaroiga arutani othe 17 nĩ ithuĩ tũramathamirie, na ihinda rĩrĩa rĩkuoya kũrehe arutani erũ hau no TSC ĩngĩmenya. Aciari mũikare ũguo mũhoreire. Karatathi ga gatano nĩho rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio, na nĩ ũgũkora maabitha a borithi, aciari haha magegete marĩ nja ya thome wa thukuru ũcio wa St Gabriel Isongo, kũrĩa ciana ciekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũcio ũrathirire ikĩgĩa mean score ya 2.9 na gwekĩte arutwo 173. Mũrutwo wa mbere akĩgĩa B, ũngĩ akĩgĩa B minor, angĩ 6 makĩgĩa C plain, gũgĩcoka gũkĩgĩa arutwo angĩ 12 magĩire C minor, angĩ 24 makĩgĩa D plus. Kuma hau acio angĩ 46 magĩire D plain, 79 79 makĩgĩa D minor, na acio angĩ 4 makĩgĩa E ĩtagwo theci kũrĩa matũra-inĩ. Rĩu haha nĩho aciari mararakarĩire mũno na maroiga arutani arĩa marathomithagia gũkũ nĩ marakoretwo magondereire wĩra-inĩ. No TSC ĩroiga ndĩgũkorwo ĩgĩkirĩrĩria mũtugo ta ũyũ, na nĩkĩo ĩroire ikinya rĩa naihenya gũkorwo ĩthamĩtie arutani. No rĩu nĩ ũhoro wa kĩeha kuona ciana nacio irekora hatĩka-inĩ ya kwaga gĩthomo, tondũ ona ici ticio iragĩkĩte KCSE na itiũĩkaine hĩndĩ ĩrĩa megũthoma. Rĩu kũrerwo mũciari no gũkua ngarama ya gũkĩandĩka mũrutani wa bũndi na arĩhĩre nĩguo ciana ciake kana ciana ciao ikorwo igĩthoma mahinda-inĩ maya. Nĩndakora nĩ ũhoro ũramenererio mũno nĩ anyiti itemi ona atongoria kĩndini. Mohoro-inĩ maitũ nĩ ũkũmaigua. Na ndacokia maitho na thutha karatathi-inĩ ga kana, kũrĩ na ciana ciamakĩirwo kĩgeranio gĩa KCPE gĩa kĩrathi gĩa 8 mwaka ũcio ũrathirire na gĩa kĩrathi gĩa form 4 KCSE makĩaga kũiganĩra, na magĩta nginyagia andĩki a mohoro makĩnegena makiuga thirikari nĩ ta yarutaga igoti harĩ maumĩrĩra ma KCPE na KCSE. Na harĩ tribunal kana kamĩtĩ ĩrĩa ĩthikagĩrĩria mateta na ĩgacokera kana kĩgeranio nĩ kĩmake wega, no anga ndĩrĩ ĩreharĩria gũkorwo ĩrĩkĩtie kũmaka. Ĩkoragwo ĩhetwo thikũ 60. Imagine kwanja ciana iria ciekire KCPE form 1 nĩ ĩroyanirwo na yaingĩrirwo mande wiki ĩno. Rĩu ciana ici rĩ, ũgũthiĩ thukuru ĩrĩkũ? Nĩ kĩriga kĩrĩa kĩho, na tũrerwo tribunal ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere kuoyanga ihinda, tondũ kũrĩ na aira marĩbatarania gwĩtwo hau moke moe mĩhĩtwa na moige ũira ũrĩa mekũheana nĩ wama, na marehe documents cia kuonania ũira ũrĩa megũgĩkorwo makĩrĩ naguo wa gũtetera mũrutani. Tũrerwo nĩ maũndũ megũkorwo makĩhĩngĩca iroto cia ciana nyingĩ mũno icio ciekire KCPE. Nĩndahinga karatathi ka mbere ga kana hamwe na karatathi ga gatano. No